EKUIRWO atandatu a WUICI NIMAIKITIE NGONO nĩ maabitha borithi mwena wa Ruaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa KIAMBAA kaunti-inĩ ya KIAMBU. Hĩndĩ ya birigiceni ya gũikia ngono EKUIRWO acio, borithi nĩ mahithũkirie mĩcinga ĩrĩ ya gwĩthondekera WOKITOKI 6 iria KUREKUIRWO irahũthagĩrwo nĩ EKUIRWO acio magĩtua maabitha borithi, THIMU 6 gatagati-inĩ ka indo ingĩ cia gũbunja nyũmba. We recovered toy pistol from the suspect, 2 of the suspect. We were also able to recover 6 pocket phone from the suspect, indicating that at least each suspect had a pocket phone. And also we were able to recover housebreaking instrument. OCPD wa KIAMBAA Pius Mwanthi augĩte EKUIRWO aya maikirio ngono marĩ matatũ-inĩ makĩgeria gwĩthara thutha wa mageria ma gũtabania WUICI nyũmba-inĩ ĩmwe Ruaka. This suspect, there were 6 of them in number. They boarded a certain matatu which was heading to Nairobi through Ruaka. So our officers were able to intercept the matatu and then the matatu was brought to the station. EKUIRWO aya gũkĩrĩkana nĩ amwe ya arĩa makoretwo makiagagia mũingĩ wa matũra ma Ruaka na marĩa marigicĩirie kũrĩa makoragwo magĩbunja mĩciĩ na kuohia andũ makĩingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Because if they have the pocket phone and then they have these toy pistols, most likely maybe they are personated to be police officers. And we have several cases of people being hijacked along the Kasharage, and then description surely fit these guys, because some of the report that we have and we are investigating, and then this year is on it, is that they are ambushing people. They are ambushing people when they enter in the apartment, in the houses, and then description actually fit them. Atandatu aya nĩ mahingĩrirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri metereire gũgakinyio igoti-inĩ magĩkuruhanio na kambuni ĩmwe ya ũrangĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya KIAMBU. Njĩtagwo Wanjikũ.